Ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Jung'wa Diaspora Television thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mbere ndaya nĩ kwamba gũkwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wa 2022. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ twĩ ta Jung'wa Diaspora Television tũramwendithĩria mambura mega ma thigũkũ. Niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtagwo Mercy John. Reke tũrane ikinya gwa ikinya tũmenye mũgeni witũ ũrĩa ũtũgeneire thĩinĩ wa studio nĩkĩĩ kĩmũrehete mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Jung'wa Diaspora Television. Twakũnyita ũgeni nĩ ũkwĩra mwĩroreri marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rachel Njeri wa Kamithi na nyumĩte itũra rĩtagwo Njikũ. Eh. Na rĩu Rachel Njeri rĩ, watwĩra umĩte itũra rĩa Njikũ. Rĩu nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, hau kabere rĩ, gũciarwo gwaku, ũrĩa ũreretwo, na kũrĩa ũthomeire, tũmenye ka history ka mũndũ amenye atĩrĩrĩ, Rachel, nĩ Rachel Njeri nũ? Eh. Rachel Njeri aciarĩirwo itũra rĩrĩ rĩa Njikũ, agathomera cukuru wa Mũthurwa o ta ciana iria ingĩ. Ngaima hau ndiathire high school, ngĩanjia gũtindĩkana na mũtũrĩre, kũhaco kũhaco nginya ngĩkinya handũ ngĩanjia biacara. Na rĩu hau watũgwetera kũhaco kũhaco rĩ, warutaga biacara irĩkũ hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo no cibarũa cia kawaida, mũtũrĩre wa kawaida na kũndira na aciari. Na rĩu ngũrie Rachel rĩ, hĩndĩ ĩyo ya kũrerwo kũu gwa tene rĩ, o andũ othe nĩ marĩ tũndũ tũrĩa mageragĩra. Hihi mũkĩrerwo hĩndĩ ĩyo tondũ nĩwanjĩra nginya ndwathire high school rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mwacemanirie namo ũrere-inĩ wanyu na ciana iria ingĩ cianyu? Hĩndĩ ĩyo tũkĩrerwo rĩ, kwarĩ maica ma kuna ngũ, gũtaha maĩ, gũteithĩrĩria ciana ici nini, rĩu nginya tũkĩgimara. Na rĩu wacoka wagimara ũkĩingĩra thĩinĩ wa biacara? Rĩu nĩngwenda ũtarĩrie mwĩroreri biacara ĩrĩa ũrutaga, nĩgetha mwĩroreri ahote kũmenya Rachel Njeri nĩ biacara ĩrĩkũ arutaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Rachel Njeri endagia iratũ. Iratũ mĩthemba ĩrĩkũ? Rubbers, old school, mĩthemba ta ĩyo. Na rĩu no nyende kũmenya Rachel Njeri wacagũrire atĩa gũkorwo ũkĩ deal na rika rĩrĩ inini? Watara rĩu kwĩ andũ maugaga atĩ rĩu niĩ ndĩ mũtumia, nĩngũhota kũingĩrana na atumia wega. Na rĩu nĩnyonaga andũ rĩu ũkona rĩu we nĩ ũkwenda kwendia tũ old school, tondũ ndamenya tũ old school tũranyita age ĩno nini ya haha teens, ĩno ya youth, ũhotaga atĩa kũ deal nao? Hotaga kũ deal nao tondũ nani ndĩ mũciari na ndĩna rika rĩu. Na rĩu ngĩona generation ĩno iratũ iria marenda gwĩkĩra, rĩu tiria kũrahakagwo rangi, cirenda kũ maintain flash kĩ kĩ, rĩu ngĩona iratũ nĩ njega. Na rĩu ũkĩnyita biacara rĩu ũndiraga na airĩtu, anake kana nĩ othe hamwe? Othe nginya athuri. Koguo rĩu athuri, airĩtu, anake. Othe othe othe. Ĩ ciana nini? Ĩĩ, no cio ciana ndikoretwo ngĩrehe kwa ndagĩka ĩno, no nĩ ngwambia. Rĩu nĩngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, biacara ĩno wanjirie rĩ? Biacara ĩno rĩu ndorete kũnina mwaka, mwaka na kĩndũ, mwaka na kĩndũ mweri ũguo. Rĩu ha mwaka ũcio na mweri rĩ, nĩngwenda wĩre mwĩroreri ti wa Njũng'wa Diaspora Television, biacara ĩgũtwarĩte atĩa kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩkĩĩ gĩtũmĩte atĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩũhotete gũkorwo ũkĩrehe iratũ ndagĩka na ĩrĩa ĩngĩ? Iratũ nĩ njega mũno tondũ rĩu matukũ maya nĩ digital, tirĩ andũ mathiaga magũrũ matheri. Rĩu no nginya mũndũ akorwo ena kĩratũ. Na rĩu ũkarora kĩratũ kĩrĩa kĩ fashion. Na rĩu ũngĩhota kũrehe indo njega, indo itaracagũrwo, no nginya ũ continue. Ĩĩ. Rĩu kĩnjĩre maũndũ marĩa, yani challenges iria ũcemanĩtie na he iria mũndũ wothe agĩka ũndũ kana agĩka biacara nĩ akoragwo na ga challenge kahiũ kana challenge cia hiũ acemanagia nacio. Rĩu nĩngwenda ũnjĩre challenge iria ũcemanĩtie nacio thĩinĩ wa wĩra waku. Challenge itingĩaga, especially hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia andũ arĩa mwĩ close nao. Tondũ matiretĩkia wĩ in serious, wĩ wĩra serious. Haya, ũkauma hau ũgathiĩ ũkanjia kũndirũra angĩ andũ angĩ ningĩ mũtoaine. Mũndũ ũcio nginya nĩ egũthamia na thirĩ waku. Nĩwona no challenge. Ĩĩ, na arĩa mwĩ close nao nĩwona nĩ mekũ bargain na rate nene. Ĩĩ. Ũkona nĩ marenda gũkũhinyĩrĩria. Marenda hakuhĩ ũcoke harĩa thĩ. Rĩu nĩ ng'eng'anaga nao ũguo nginya tũkaingĩrana. Na rĩu kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie wĩra rĩ, nĩ ngwenda tũtarĩrie wanjĩrĩirie wĩra atĩa, he arĩa manjagĩrĩria na mũndũ endia kĩratũ akamba akarehe pĩa igĩrĩ, nĩ ngwenda ũtwĩre wanjĩrĩirie wĩra atĩa na nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie o biacara ya iratũ? Kwĩ biacara ya nguo, kwĩ biacara ya kwendia indo ingĩ, kwĩ biacara ya kwendia vesti, kwĩ biacara nĩ nyingĩ cia kwendia indo, no nĩ ngwenda ũnjĩre nĩkĩ gĩatũmire wende mũno gwĩka biacara ya iratũ? Wega wa iratũ, ũndũ wa mbere itithiraga fashion na ihenya, tondũ ta ũngĩtara old school nĩ cia nginya tũgĩthoma ciarĩ o kuo. Na yani itihũrĩkaga na ihenya, ti ta nguo, nguo nĩ ciumaga o ikauma ici, no iratũ itũraga ci iratũ, ĩĩ. Na rĩu nĩ ũreciria hihi in future wahota gũkaingĩra biacara ũtukanie iratũ na nguo, kana ũkũ deal na iratũ o iratũ? Ingĩhota biũ biũ rĩ, no njikare na iratũ. Rĩu tondũ twĩ mambura ma Christmas rĩ, na nĩho tũrorete rĩ, rĩu nĩ ngwenda ũnjĩre rĩu maũndũ marĩa ũharĩrĩirie wanje nĩ airĩtu, anake na athuri, iratũ mambura-inĩ maya tũrĩ. Mambura-inĩ maya rĩ, mostly nĩ ciana, tondũ ciana nĩcio ciũĩ o Christmas. No mũndũ mũgima no agũre kĩratũ January, no agũre kĩratũ hĩndĩ ĩ yothe, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ndĩrenda kwamba kũndiru na twana na airĩtu. Rĩu reke nyambe rĩu ngũcokie na thutha. Twĩ mambura ma thigũkũ na twĩ mambura ma gũcerekea Christmas, na Christmas ti hĩndĩ yanji, Christmas yanjiri tene. Rĩu rĩ, kũringana na mĩaka yaku ndakũrora ũguo naniĩ rĩ, tũtiganĩte na mĩaka, nĩ njũĩ rĩu we no ngwĩtire mami. Nĩ ngwenda ũnjĩre Christmas ya tene rĩ, ũrĩa rĩu mwacelebrataga. Christmas ya tene rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ ngumo mũno nĩ cabaci. Rĩu ũngĩakorwo kwanyu gũtirarugwo chapo, inyuĩ mũtirĩ na Christmas na nguo njerũ. Ĩĩ, rĩu opposite nĩ atĩ thaa ici gũtiratindĩrĩrwo ũguo mũno, especially andũ arĩa mena teenagers matiratindĩrĩra. Ĩĩ, no rĩu tene ũngĩagire kũgũra gakuo kerũ kana mũrege kũruga chapo, mwana ona mwaka mũgima nĩ ũgũthira ũkĩririkanaga ndwagũrĩirwo nguo, ndwekĩirwo. No rĩu thaa ici maũndũ nĩ magarũrũkĩte. Ko Christmas ya tene na ya thaa ici ĩna ũtiganu mũnene? Mũnene mũno mũno mũno. Twanjagia kwĩharĩria kuma November, ũgaikara ũkĩrĩhaga nguo kahora, ũkagũrĩra ũcio, ũkagũrĩra ũcio, ũkagũrĩra ũcio, nginya mũkaigania othe. December ĩkĩambia, ũkambia rĩu gwĩka stock ya tũmĩtu, tũmaguta, nĩgetha gũtikana kĩhĩngĩcane. Na rĩu kũringana na ũrĩa ndaiguaga nginya aciari a tene ũrĩa mugaga, December gũtiarĩ ũndũ yani ndwarĩ ũndũ atĩ mũnene kũngĩarugirwo gĩtheri. Ĩ ũndũ ta ũcio nĩ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo gatene? Ĩĩ, nĩ guokaga o maũndũ ta macio. Ĩĩ, nĩ gwathiaga ũguo kona rĩu nĩ kwahĩngĩcana biũ. Wona kwarugwo gĩtheri na mwana ũcio no oneke te mũrwaru wa mũciĩ ũcio. Tondũ ndaretĩkia nĩkĩo ĩkũrĩa. Ndaretĩkia. Rĩu ningĩ thĩna ũngĩ wathumbũraga andũ mahinda macio nĩ ngĩo itiarĩ nyingĩ. Rĩu rũgĩo rũmwe nĩ rwarutaga wĩra itũra igima. Na rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ nĩwatwĩrire itũra rĩgima, andũ makarĩa rĩ? No mekũrĩa. Rĩu no menya rĩu mĩrugĩre hĩndĩ ĩyo ningĩ kwarugagwo na ngũ. Rĩu nĩ tũkũruga na ihenya. Ĩni. He, anga maica ma tene nĩ marĩ na kiwango kĩamo. Marĩ mega mũno, tondũ gũkĩra rũcinĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kwambia kũruga. Ĩĩ, ũruge na ihenya tondũ nĩ wetereirwo, na nĩ mũraondete rĩu, koguo nĩ ũramenya rũgĩo rũu rũrathiĩ. Na ndaigua atĩ kuma tene, rĩu nĩ ndaiguaga tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ kuo, atĩ nĩ ũngĩorire mwana wa hau gatene gakuo kerũ ekĩra agĩkoma nako, ndaraigua gũkaruta. Ah, rĩu kwanja ona ena nguo njerũ rĩ, ona tangĩkĩhũta na ndangĩkĩra burana, ndangĩigua heho tondũ enda gũkahumbĩra. Nĩ freeze and shine. Ĩĩ, rĩu enda gũikare ũguo. Rĩu nĩ ngwenda tũthiĩte na mbere, wambe ũhe mwĩroreri namba yaku ya thimũ ĩrĩa angĩbatara kĩratũ kĩa mambura. Twatigia mambura, tũraingĩra Christmas, no tũrĩ na thigũkũ ingĩ ya mweri ũmwe. Na na thigũkũ ici anga ciana nĩ ciĩtĩkĩtie no nginya ciĩkĩre nguo njerũ. Nĩguo. Rĩu ngwenda wambe ũhe mwĩroreri witũ wa Njũng'wa Diaspora Television namba yaku ĩrĩa angĩkũhũrĩra thimũ angĩbatara kĩratũ kĩa mũirĩtu, kĩa mũthuri, kĩa mwanake na kĩa mwana kĩa mambura maya ma Christmas. Namba yakwa mwĩroreri nĩ 0759 093 353. Rĩu nĩ kũmĩcokera rĩngĩ. 0759 093 353. Rĩu reke ngũcokie na thutha, he andũ njugire uga atĩrĩrĩ, atĩ Andũ me biacara-inĩ rĩ, mũndũ nĩ endagia kĩratũ akora mũndũ nĩ athamire. Rĩu ngwenda ũnjĩre atĩrĩ, ĩ hihi we nĩ ũrĩ wakora na ũndũ ta ũcio ũgakora andũ nĩ mathamire, wetereire atĩ nĩ ũgũthiĩ kũgĩra kĩratũ ũgathiĩ ũgakora kuburi? Ĩĩ. Ĩĩ, ndanakora ũndũ ta ũcio. Rĩu reaction yaku yahanaga atĩa? Wa react atĩa gũkora atĩ mũndũ nĩ athama ndanakwĩra? Ho nĩ ũgũthitũka, na rĩu mburoti, especially mburoti nĩcio mũndũ endaga kũndira nacio na cash. Tondũ mũndũ wakĩte kwao nĩ hinya mũno athame. Nĩguo. No rĩu mburoti nĩ egũthiĩ. Rĩu agathiĩ na akariganĩrwo. Na agathiĩ na agathiĩ na andũ nginya ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ĩhanaga. Ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ĩhana. Ĩĩ, ndiga rĩu nona wathiĩ wamumĩrĩra, wamũiguithia kũne deposit wamũtigĩra kĩratũ. Koguo wĩra ũyũ no ũrĩ na challenges yaguo, atĩ wĩra ũyũ ũrenda mũndũ ũkorwo atĩ nĩ ũramenya mũndũ wega, ti mũndũ mũgeni ũgũthiĩ ũtigĩre kĩratũ ũgakora nĩ athamire. Ĩĩ, rĩu kĩratũ gĩa gũtiga rĩ, mostly yũkaga mĩciĩ mĩciĩ mĩciĩ, nona mĩciĩ ĩno ya gwaka, ti mburoti, ti kũndũ mĩkawa-inĩ. Ĩhĩ, rĩu twakinya nau nĩ ũgũci nĩ ũgũtĩrio nĩyo. Rĩu hena kĩũria kĩngĩ ngwenda gũkũria. Ĩ hihi ũngĩthiĩ wenderie mũndũ kĩratũ ĩ, wamwenderia kĩratũ akwĩre nĩ ndĩrabatara, he handũ ingĩona gakuo kana he handũ ingĩona ũngĩingĩrĩra burana, nĩ ũthiaga ũka negotiate na mũndũ ũkamũgĩrĩra gakuo kana ũkamũhe burana, tondũ kwĩ customer arĩa maugaga nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrutanĩtie biacara nawe, no nyende ũthiĩ ũnjethere gakuo kahana ũna, kaburana kahana ũna. Ĩ hihi nĩ ũcemanagia na clients mahana ũguo? Ĩĩ, especially airĩtu. Ĩĩ, na rĩu ndiaga ũrĩa ngũmeka, nĩ thiaga ngamwĩra kamũbuto ga T-shirt, na ngoka ngakombeithania na kĩratũ kĩu. Ĩĩ. Korwo nĩka nginya kũmachithia hau ndũrigĩrĩirwo? Aca, ndingĩtĩkĩra kũrigĩrĩrwo. Rĩu nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũroneka mũno wĩ mũthĩinĩ wa fashion rĩ, airĩtu wĩna aigana aku we mwenyewe? Akwakwa? Ao ndĩ airĩtu erĩ. Koguo acio bado no magũteithagĩrĩria, ũkamorora ũkona rĩu kĩrĩa kĩngĩmakenia no gĩkenie nginya aya angĩ. Ĩĩ, nĩ mandeithagia kũnjĩra nĩkĩ gĩ fashion na kũnjĩra kĩratũ kĩna kĩngĩtwarana na kĩ. Acio nĩ maroneka nĩ airĩtu a kĩrathimo mũno na nĩ airĩtu ega mũno. Mũno mũno. Rĩu he ũndũ ũngĩ ngwenda gũkũria. Thĩinĩ nĩ gũcokia na thutha. Na gũcokia na thutha wanjĩra ũnjĩrire atĩ tũkĩanjĩrĩria, ũkĩrerwo rĩ, wakinyire class 8. Rĩu nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, wakinyire class 8 nĩ kwenda tene rĩ, reke nyambe he kaũndũ ndaiguĩte tene. Tene andũ a tene nĩ maregaga gĩthomo. Andũ a tene nĩ monaga nĩ kĩramanogia. Rĩu nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, harĩa rĩ, ũgĩkinya class 8 rĩ, hihi nĩ ciana mwarĩ nyingĩ kana nĩwe mũkũrũ ĩ, tondũ hena mwana mũkũrũ ũreragĩra ciana iria ingĩ, kana nĩ bithi yagire, nĩ atĩa gwathire? Niĩ hakwa mwene no njuge nĩ bithi yagire. By the way, gwitũ ndĩ third born na twabuatanĩte ũũ. Rĩu my brother ũrĩa mũkũrũ arĩ secondary, my sister ũrĩa wamũcokete nake akĩingĩra. Rĩu na ningĩ harĩa ndokire kũrĩkĩria rĩ, gũkĩhana mũtũrĩre nĩ waritũha. Rĩu niĩ ndakinya hau na ndiahĩtũkĩte wega ũndũ ingĩahang'irwo mũno. Ngĩoneka rĩu niĩ nyambe njehererwo, ũrĩa thutha wakwa nake aingĩrĩte secondary. Ĩĩ. Rĩu hau mũrori nĩ ahota kũmenya, tondũ tene nĩ ndaiguaga tene mũndũ nĩ okagĩra na thikũ tũrĩ ti ũguo, tene ndaiguaga mũndũ nĩ okagĩra akauga nĩ kĩigana nĩ kĩigana ndigũkĩenda ndikana. Rĩu nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ ũgĩthomete gĩthomo kĩu gĩa tene, gĩthomo kĩu gĩa tene na gĩa thaa ici rĩ, ũtiganu ũkagĩra ha? Hihi gĩatũmaga andũ makĩrege mũno, tondũ anga tene anga nĩguo kĩaregagwo? Tene kwarĩ challenge nyingĩ mũno, tondũ nĩ wathiaga ũgakora rĩngĩ nginya supper nĩ ĩrarehe thĩna, breakfast nĩ ĩrarehe thĩna. Rĩu wakira ũguo ũkĩigua gũthiĩ cukuru ũtanyuĩte na gacai. Kuga reke gĩikare. Ĩĩ. No rĩu nowadays, aciari a nowadays, ningĩ rĩu tene twaciaragwo tũrĩ aingĩ. Nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo moritũ no maingĩ. No rĩu thikũ ici inyuĩ mũragĩa kamwe twĩrĩ, rĩu nĩ hinya wagĩa gacai ka mwana ũmwe kana twana twĩrĩ. No rĩu twakoragwo twĩ namba nene mũno. Rĩu no nyende ũnjĩre kwanyu mwarĩ aigana? Gwitũ twarĩ anana. Rĩu nĩwona andũ anana, na hĩndĩ ĩyo atumia matiabrivĩte kũruta wĩra. Rĩu twetagĩrĩra o mũthee. Mũrĩ andũ anana Tũrĩ hamwe andũ na anana na mami. mami. Koguo rĩu mũrĩ andũ 10. Ithuothe tũmũrĩkĩte mũthee ũguo. Rĩu nĩwona nĩ gũkũritũha tondũ nĩwe cukuru, nĩwe mabuku, nĩwe karamu, nĩwe mwaki, nĩwe kĩ. Rĩu rĩu mũrori Mwĩroreri witũ wa Njũng'wa Diaspora Television nĩ ahota gũtaũkĩrwo. Tondũ ndakwĩra nĩ ndaiguaga ka history ka andũ a tene, mũndũ nĩ okagĩra akona rĩu gĩkĩ gĩtiĩtonya rĩngĩ. Nĩguo. Na nga aciari a tene nĩ marĩ na ngoro njega. Mwana nĩangĩaregire thukuru na nderwo athiĩ. Kwarĩ ũndũ ũcio, ĩĩ. Auga ndũgũthiĩ, mũciari akwĩra nĩ sawa. Ah, ndegũtindanĩra nawe ona kwanja ũkwe mawĩra. Akwĩra karibu nyumbani. Ũkwambia kwĩrwo rĩu we thambia indo, ĩkaga ĩkaga. Rĩu na rĩrĩa tũringithanie na mũtũrĩre ũrĩa andũ maratũra thaa ici, tene andũ nĩ marega cukuru na matiũrio, no thaa ici mũndũ ararega thukuru nĩ aratwarwo nginya borithi, akamba agatandĩkwo. Na wona tene mũndũ aregaga thukuru akerwo karibu nyumbani, ũkagaĩrwo mawĩra. Nĩkĩ gĩatũmire kũgĩe na difference? Kana aciari arĩa tene rĩ, nĩ ũndũ kwarĩ na ngana ciana nyingĩ, anga makona ũyũ ona arega rĩu nĩ egũthoma? Rĩu difference ĩko ya mbere rĩ, nĩ ingiuga kwa mahinda maya rĩ, mawaganu nĩ maingĩhire. That means ona mwana waku gũikara mũciĩ no kũ risk, tondũ ũngĩhĩtia mũtige hau bara ekuonana na maũndũ matarĩ mega. Tene gũtiarĩ maũndũ mau. Athuri nĩ matia, I mean arũme othe kana anake kana gũtirĩ mũndũ warũmbũyanagia na mwana, ũndũ atĩ ona mwana angĩahithire cukuru nĩ ũkũhũrwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũciari waku. Na rĩu thaa ici ũngĩigua kana gaku nĩ gakunyie ũguo, onawe ũgũtĩmĩra borithi. Koguo thaa ici ũgĩkora mwana wene agĩka ũndũ, ũmenye ndũngĩmũria, tondũ mũciari ũcio nĩ egũgũkinyũkĩria makinya. Na tene mũciari angĩokire oige nĩ akuonire nĩ ekũhĩtagia, aheane statement, ekwamba oige nĩ akũhũrĩte, ũrĩa ũrerwo mũciari ũcio waku ũrerwo nake akwambie ũhoro ũcio wakinya cukuru na nĩ haro ĩngĩ. Rĩu nona tene gũtiarĩ mehia atĩ mau manene ma gũkorwo ũgĩtigĩra atĩ mwana gũtinda mũciĩ, no rĩu thaa ici ũngĩigua mwana waku atinda mũciĩ nĩ ũkũigua guoya, tondũ ti kwega bũrũri. Nĩguo. Rĩu tũtathiĩte na mbere na kamwe tũrĩkĩtie gũtiriha show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda warĩrie mũndũ wĩ hau nja, mũndũ ũraigua no ende gwĩka biacara na nĩ araigua niĩ ndingĩhota, nĩ kana akona rĩu niĩ ndathiĩ rĩ, ngwanjia nakũ. Nĩngwenda ũmũmĩrĩrie na ũmwĩre kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahote gũthiĩ na biacara na mbere ĩtekũgwa. Biacara nĩ hũthũ na nĩ nditũ, especially age ĩno ĩrarera. Nona rĩu nona ndũngĩrarĩria mwana atĩ ũige mbeca. No rĩu bata no kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo ũreka, na ndũkaigue guoya wa kwambia. Ĩĩ, ambĩrĩria ũrĩa ũrenda gwĩka, hau hangĩ rĩ nĩ hegwĩtwara, ningĩ Mwathani nĩ ekũingĩrĩra. Hihi we ũkĩanjia mũthenya wa mbere rĩ, mũndũ nĩ ndanjagia biacara mũthenya wake wa mbere, mũndũ nĩ akoragwo na kaũndũ karĩa kai ndathiĩ kũing'ania ningĩ arege gũthikĩrĩria. Rĩu nĩngwenda ũtũhe experience ya mũthenya ũrĩa wa mbere ũrĩa waumĩrire kwendia iratũ, ũgĩkora andũ a mbere ũrĩa kwahanaga. Nĩ iratũ ciakwa cia mbere rĩ, cioka ndareheirwo, ciokire gũkũ Platinum Banana, nĩwamĩona? Ĩĩ. Cioka Platinum nĩkuo ndacigĩrire na ndagĩra ndiareheirwo na gũkũ, ciatwarirwo kwa mwana wa my sister, nĩkuo twacioneire cia mbere. Rĩu nĩ manjĩkĩrire hinya mũno, tondũ nĩo mambire kũgũra na makĩona nĩ indo njega, na ũcio wa Platinum nake nĩ mũbiacara, nĩ anyumĩrĩirie mũno na akĩnjĩra nyambe. Hĩndĩ ĩyo ndambirie na cia arũme, ndakuĩte iratũ cia arũme theri. Rĩu koguo nĩanjĩrire bĩ cia arũme na ndikamathekie. Ĩĩ. Rĩu ĩĩ, hau nĩho ndambĩrĩirie. Na biacara ĩgĩtherema ĩgĩtherema, ũkĩingĩra kũrĩ airĩtu. Nĩũkĩhota Na kũitwarĩra ciana. Airĩtu, ĩĩ, na atumia na twana. Noneka we biacara ndĩgũtwarĩte ũru. No kũng'eng'ana. Na natĩra hau wega witũ, wega wa mũndũ wenda kwanjĩrĩria biacara nĩ etĩkie na ambie. Na ambĩrĩrie ũndũ mwambĩrĩrie nĩ mwega gũkĩra o kuga. Ĩĩ, na ndakahoe advice mũno, tondũ nĩ ekũragwo ngoro. Hihi we nĩ woragĩtwo ngoro nĩ mũndũ ũkĩra mũndũ ũrenda wĩra, enda kwanjia akwĩra ngai ũcio rĩu nĩ wĩra wanjia? Hihi we hena mũndũ wahoete advice agũcokia na thĩ? Mũno. Na akĩnjĩra itionekaga, agagũtwara ona no arendia. Na kaũndũ kau anga nĩ gakoragwo mũno kũrĩ andũ, ndiũĩ kana nĩ andũ makoragwo na ũiru wa biacara kana nĩ atĩa. Mũndũ nĩ arona no arakwĩra we Ũrĩa ndũngĩhota. Ndambĩtie kũria rĩ, ndamũkorire akĩendia na ndeciragia nĩ mũrata wakwa no ekũnjĩra na ihenya thiĩ ũke. Ngĩnjĩra nĩahete thĩna mũno itiroka ngakĩ. Ngĩmwĩra nĩguo ĩ, we hĩndĩ ĩrĩa gwake akĩroka nje Akwĩra. Akanjĩra. Rĩu hĩndĩ ndamũhũrĩire thimũ akĩnjĩra ona nĩatigire kwendia. Ngĩcoka gũthiĩ kũmumĩra ngĩmũkora arĩ onacio. Nĩ atigire kwendia no arĩ onacio. Arĩ onacio. Rĩu niĩ ngĩthama harĩ we. Ĩĩ. Ingĩra biacara-inĩ. Ũrĩa Ngai anyitanire nake nĩ ũcio wa Platinum. Nĩ wa nĩ advice na akĩnjĩra iratũ iria nĩ ekũnyonia na nĩ ekũndehera cia mbere na akĩnjĩra ekũndehera cia men. Akĩndehera cia iratũ cia arũme atheri. Ĩĩ. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũnyitire, nĩ agũnyitani na mũndũ ũkĩnyitwo guoko rĩ, we no wende kũnyita andũ angĩ guoko mangĩenda kũruta wĩra ũyũ? Ndingĩrega. Kana ũkũmera nĩ ciathirire? Nĩ ciathirire, aca ndingĩ. Makuone ũkĩendia. Aca. Rĩu nĩ ngwenda ũmacokere namba rĩngĩ nĩgetha rĩu mũndũ ũngĩgũbatara, ũngĩbatara kĩratũ, mũndũ ũngĩbatara ũmũnyite guoko, mũndũ ũngĩbatara nĩarenda kũmenya kũrĩa old school ciumaga aingĩre biacara-inĩ ĩyo, ũmũnyite guoko, heana namba yaku. 0759 093 353. Kũmĩcokera o rĩngĩ. 0759 093 353. Kwĩ mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television, ũmũthĩ nĩ ngũreheire Rachel Njeri ũrakorwo agĩtũtarĩria maũndũ a Rachel Njeri. Endagia iratũ cia airĩtu, anake na ciana, na nĩ iratũ cia ciĩtagwo nĩ cia kĩthikũ tũrĩ ciĩtagwo cia kĩ-digital. Na Rachel wamũrora, Rachel ena mĩaka nĩ ta ena mĩaka ta ya mamu witũ, no Rachel nĩ ahota kũingĩrana na rika rĩrĩ inini na makahota kũrutanĩra biacara nao na akahota kũmenderia indo, akahota kũmenderia fashion ĩrĩa yumĩrĩte. Koguo ũngĩbatara, nĩ ũkwenda kĩratũ, nĩ ũkwenda nginya kuonio biacara nĩ Rachel, arĩ o haha na nĩ ũkũmwarĩria na namba ĩrĩa aheana. Ũngĩbatara kũmũhe order ya iratũ, ũkũmũnyita na namba o ĩyo. Ũngĩbatara kũmwĩra nĩ ũrenda wĩ Kisumu, nĩ ũrenda kĩ, nĩ ũrenda kũdeliverwo, delivery nĩ yahũthahũthire, andũ nĩ maratũma indo na parcel, koguo hatirĩ kũndũ atĩ ũngiuga atĩ tondũ atĩ Rachel mwena wa Njikũ ndũngĩona kĩratũ. Kĩratũ nĩ ũgũkĩona tondũ mĩ maũndũ yani mĩtabarĩre ya gũkĩrehe nĩ yanyihire, nĩ gũtũmwo gĩta parcel, nĩ mũkwaranĩria nake kwa hatirĩ mĩhĩnga ĩngĩũka atĩ ndũgũkorwo ũkĩona kĩratũ kĩrĩa Rachel endagia. Na nĩ ndakena mũno mũthenya wa mũthĩ, Rachel, nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra kũmĩrĩria nginya mbeũ njĩthĩ yumĩre ĩrute wĩra. Nĩguo. Wĩra wĩkuo. Wĩra wĩkuo. Rĩu nĩ ngwenda ũmere nĩgetha tondũ ndahota kũmera muge atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa mũnini na tondũ aruta wĩra nĩ atwĩra wĩra wĩkuo ĩ, ta mere wĩra wĩkuo nĩgetha matige gũikara ũguo makiuga gũtirĩ wĩra. Niĩ ũndũ ingĩra andũ anini ona andũ othe ona atumia na athuri, wĩra wĩkuo. Mũndũ oimagare wĩna 1000, 2000, ũthiĩ ũcagũre nĩ ũguo wona kabaita kanini ũmũthĩ, rũciũ Ngai nĩagũteithia wone kanene, ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra wĩra na nĩ tũĩ mũico wa maũndũ maya no tũka succeed. Nĩguo, thengiũ mũno nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndakwendithĩria mambura mega ma thigũkũ. Nĩguo. Na wĩra waku Ngai aũtheremie Amen. Na kũhĩtũkĩra eroreri aya aitũ makũhe order nyingĩ, na no ndĩikara ngĩmeraga mũndũ ũrabatara kũhe Rachel order no namba ĩyo ũkũhũthĩra na nĩ ũkũmĩona hau thĩ, namba ya Rachel, nĩgetha ũmũhũrĩre thimũ wabatara kĩratũ kĩa fashion kĩrĩa kiumĩrĩte, no Rachel ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nake. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Kwĩ mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television, ũcio uma mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũkũreheire thĩinĩ wa Christmas edition, ũrĩa wakorwo agĩtwĩra ũhoro wa wonjoria na ũrĩa ahotete gũkorwo akĩthiĩ na mbere na biacara ya iratũ. Nĩ ngũterebara thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Mercy John. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Ndũkariganĩrwo gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ, nĩyo Njũng'wa Diaspora Television, na ndamwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ wĩna ũhotani wa 2022. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega.